Muratiganĩria atĩa mũthia kana nĩegũkũhe kana anjĩria atĩrĩrĩ ndagĩrwo nĩ kagonie nĩagoka mũciĩ okie ngeithie nĩguo aranjĩrire akũgeithia ambia amenya mũciĩ rĩu amenya mũciĩ nĩguo rĩu arĩbange nĩgetha oke na indo ciake tũikaranie no ũrakĩmũtindĩkĩte mũno ũrakĩmwĩra nĩwenda kũrĩa gathigũkũ kũrĩa gathigũkũ atĩa kũrĩa gathigũkũ atĩa kora mwĩra nĩkĩ ũrenda na mũndũ kũrĩa thigũkũ atĩa nĩ ũndũ gĩtarĩrie kũrĩa akĩrĩ ũramwĩraga nĩ twendanĩte no rĩu twarĩkanĩire rĩrĩ ndainũka kana nĩũrũmĩte gathigũkũ aca ndirũmĩte gathigũkũ kwaria ũhoro wa mathigũkũ ũguo nĩũramenya ndĩramenya ndirũmĩte gathigũkũ na gathigũkũ nĩ ndĩrũma amenya mũciĩ nĩ ndĩrũma gathigũkũ Mary akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ kidney tũmũhothangeire mbeca haha na nĩngwenda gũcokeria erorĩria tabarĩra ĩno ngatho nĩ tondũ wa mbeca iria makoretwo macapotete Mary tugaga ndũngĩiganĩra ona tũngĩtinda tũgĩaka manyũmba haha na Ngugi nĩ mũrwaru kana Karitũ nĩ mũrwaru kana niĩ ndĩ mũrwaru ndũngĩigua ũiganĩrĩte ũkarĩkia you are right na rĩu tugaga ti andũ othe tũkĩhota gwĩteithia no ũcio twamenya rĩ na twamenya nake rĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũcemanie nake andũ aingĩ matingĩriganĩrwo nĩ Mary akoretwo atekũigua wega na Mary arwarire kidney tene mũno na nĩokire haha na agĩtarĩria no rika nĩ mũirĩtu roiga ndarĩ ya thuguma mĩaka 18 amũririkana maũndũ ma gũtũma ngene ndaigua gũkena tũrakĩria rĩkĩ kauba gwĩkate kuba kĩoro oikoe mkenu age minoi marimo mothe makĩnjo mabadutagwo na igũrũ ndiũĩ ndũĩ tũtarĩrie ũtĩri wararungu ũguo kana ngitũ kĩringĩro ora kũringĩrwo umĩte nakũ he mũthũ Ando tũngũkwĩra no nĩngũkwĩra twehera kamera-inĩ Akijaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikarorĩre ho no ũrĩra mĩkuru irĩ kayũĩrĩ ũtirĩ mwĩkagĩra cuma irima-inĩ ũguo mũkora yathirĩra hĩndĩ ĩyo nĩ D16 mũrathika Arigwegeire goro Orokiumia ithuĩ family ya Promito nĩtũkorwo tũgĩtwara kũndũ ngũrani nĩgetha ũkorwo ũkĩona mĩako ĩrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩaka mweri ũyũ wa gatano ũkĩinĩkĩrĩra rĩu nĩ ndoka gũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩngĩ gũkũ mwena wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kamakis nĩgetha tũkuonie andũ arĩa mathiĩte na mbere makĩkinya rĩa wĩtĩkio na makanyitana ithuĩ Promito nĩgetha tũkorwo tũkĩmakĩra mũciĩ Ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte thĩinĩ wa a 4-bedroom pitched house gũkũ mwena wa Kamakis nĩkuo ndoka nĩgetha nguonie ũthaka wa nyũmba ĩno njĩra ĩmwe ya gũkũririkania atĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo gwĩtwĩrorera onawe wĩna mweke wa kwĩgerana gwaku angĩkorwo nĩ ũkũnyitanĩra na Promito na nĩgetha ngũtarĩ nĩgetha tũgĩthiĩ ũkorwo ũgĩciria nĩ atĩ ũrenda nĩkuo ũngĩenda tũgwĩkĩre kaũndũ rĩ ũrabatara gũka gwa Promito woka gwa Promito ũgatwĩra wĩna kĩea na nĩ ũkwenda gwaka toguo ũyũ okire woka watuonia kĩea gĩaku tũgoka haha tũgeka mathabu ũrenda nyũmba ĩhana atĩa tũgeka mathabu nawe twakwĩra wĩkĩre 30% ya mbeca icio na ithuĩ twagũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage o kahora
thutha wa client yo witu gwika uguo ni tuokire site na tuoka site tukiambiria thabari yako tukimwakira na riu nyumba ira turaka kumwakira ni weno na ni ndenda gukorwo ngikuonia nigetha ukorwo kiona nyumba ihana atia wa mbere thiini wa kuingira thiini wa nyumba ino kindu kia mbere twamba gukwira ni horo wigie mirango ira tukorwo tugiaka ni tondu kwina andu ingi muno makonsidaga mirango ino ta security by the way tuweka mirango very strong na waingira haha uraingira direct to the kitchen kugu kindu kia mbere waingira thiini wa nyumba ino kindu kiramba kuguciriria ni kitchen itawari yao ni ithaka muno na igathondekwo na njira njega na kitchen yao haha uguo ni thondeketwo wega is an open kitchen tondu open kitchen ni no kega gutwara mwena uyu ngia kure nginya dining igoka mwena uyu ngi dining yayo ni weyo ithiete uguo ithaka uguo muno waingira goko mwena wa dining riu dining tio haha uguo na no akiona tairo ciayo ni cia mbao ni thondeketwo wega na njira njega eta uria mwene we endaga urikane ithu tukwiraga promito tukwakagira nyumba uria we urenda ira tutware mwega turehe nginya handu hetagwo sitting room kana living area na undu moraguciria wigi living area ino ni living area nene muno it's a big one ha no wige like 1 2 3 4 5 6 no wige like 15 seater no iganire ha kuona wena mucemanio andu ta 30 no maingire thiini wa nyumba ino no ngira wega muno mwene athurire andu agwikira tairo icietagwo wood banquets kana blocks kuringana na uria ungiota gucieta no akiona cithakarĩtwo wega na ikakorangi wega ĩnjĩra ĩmwe ya kugucĩrĩria mwene na nĩ kũndũ gũthaka mũno kĩndũ kĩa mbere kĩrakugucĩrĩria haha warĩkia haha ũguo dining no nyende tũingĩre thĩinĩ wa bedroom ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩona bedroom ĩmwe ĩrĩa ya gũkũ thĩ na ũkĩona a very spacious one, a very spacious, it is ensuite niwe no very spacious cabinetry work ni thondeketwo wega na wakiona na matawa make ni mathondeketwo wega na gypsum no ngwira twarikia gwakira mundu tumikagira even curtain rods koguo we no guka ekire curtains na maundu make magithie wega haha uguo ena bathroom yake kiri haha uguo ni yakure kinyitanire ginya na gwa gwithambira na kioro na ciothe maundu mothe mabangitwo na njira njega gwenda na njira ya gitio kinene ujo tikire ningi ngutwa nigetha ukore ukiona bedroom ngurani cia guku na wakiona kuringana mfango yake uria kibangite na njira njega waima hau uguo no turathi na mbe na kuruta wira thiini wa nyumba ino kuringana na uria we mwene endaga tumwikire terazo wendaga tairo endaga terazo na niciro na tukirite terazo twambatite uguo nacio nigetha ĩnjĩra ĩmwe ya ukorwo tukimuthondekera o kuringana nawe endete no wakiona stairs ciake ni njega na undu mo tukenagia wigie nyumba cia Promito ni ati ungorora ni tuhotete ku design wega such that ati utheri ni ukota kuingira nyumba ndarabatara ukorwo giakia thitima nyumba muthenya koguo ni kindu gibangitwo na njira njega ndenda unjitikire nigetha ngorwo ngikuonia one of the balconies one kindu kimwe kiragenia kigika balcony gaka ngwiciria gaka ni tondu wa roofing aitigie haha no kiahuruke na family yake na akorwo akirorera itura na rore neighbors kuringana na mahana such a beautiful balcony ni gaikiro matawa ĩnjĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria atĩ thĩinĩ wa wĩra wake no akorwo wĩ mwega ona we no tukorwo tũgĩgwakĩra mũciĩ ĩkorwo ĩhaguo no wende tũgwakĩre mũciĩ no ũnjĩtĩkĩrie nyambe nguonie one of the bedrooms twĩnayo haha ũguo this is a beautiful one a very spacious one no rore cabinetry wake haria hivi kindu kimwe kiangenia kigie wira uyu gaka nita kuithwo kahithitwo handu haha uguo no na kahithitwo wega handu uguo gagathinikirwo handu na kahithanio na walls such a beautiful one na haha ena kĩoro na bafu athondekeirwo haha uguo na uhoro ucio kiri mwega muno akiona one wira ra tukwiraga ni gwikira indo very strong ĩnjĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria atĩ nĩ wakorwo ũkĩona ũthaka wa nyũmba ĩyo na njĩra njega ũnjĩtĩkĩrie na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno na ũngĩrora bedroom ĩno ĩna balcony nĩ weno koguo mũndũ aikarĩte haha ũguo nĩ ekũhota gũkorwo agĩcũthĩrĩria na agakĩona matũra marĩ ũguo na akahota gũkĩona ũthaka wa nyũmba ĩyo njĩtĩkĩrie nguone bedroom ĩngĩ twĩnayo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ riu ũnjĩtĩkĩrie nguonie bedroom ya gatatũ nĩ gũkuonetie bedroom kũrĩa thĩ na ndakuonie ĩngĩ harĩa ũguo ĩno nĩyo ya gatatũ na a very spacious one ngwiciria ino ni fongetwo na njira njega na gagithondekerwo cabinetry work njega yake haha uguo na ngwiciria ona no mahuthire balcony ino na ni thondeketwo na njira njega kuringana na we mwene angienda na already twina bedroom ĩngĩ haha ngwiciria uyu ena bedroom nyingĩ mũno gũkũ rũgongo o ta tũkuonetie kũrĩa kĩanda another bedroom ni athondekirwo cabinetry work na gagithondekwo wega na matawa magathondekwo na njira njega na agathondekirwo even curtain rods na kĩo kĩoro gĩake na bafu kĩ hau ũguo nĩ gĩthondeketwo nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩkuonia icio nayo mĩrango yake no akĩna very strong doors nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra rĩu ĩtĩkĩra gũtware gathabarĩ nigetha ngorwo ngĩkuonia kĩndũ gĩtagwo master ĩkoragwo ĩigĩte yo nyene na rĩu ũkũ nĩkuo gĩtagwo master bedroom kĩndũ kĩmwe kĩrakũgucĩrĩria kĩgiĩ master bedroom
wa mbere nĩ kĩndũ very spacious nĩ gakorwo thondeketwo na njĩra njega ĩgacoka ĩkahe ũthaka wayo such that haha ũguo no hena gĩthondekirwo cabinetry work no haha mũndũ no aige gatĩ kamwe na mena mwendwa wake tondũ gĩtanda makĩigĩte harĩa ũguo nĩ mekũhota kũiga gatũtũ tũigana ũna ũguo haha makĩroragĩra hwaĩ-inĩ kũrĩa makĩroragĩra itũra kũrĩa ũguo na ĩgathondekwo na njĩra njega such that ũguo nĩ kuona atĩ nakĩo kĩoro kĩao na bafu kĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nĩ wakĩona nĩ gĩthondeketwo haha kĩoro wega na gĩthondeketwo tũ-cabinetry work twega haha ũguo no aige tũindo twake haha ũguo na agagĩthambĩra hau ũguo na mwene agakorwo agĩthondeketwo na njĩra njega ũguo noguo tũrakwĩra wĩ ũratwĩrorera angĩkorwo ndũkwenda tũgwakĩre mũciĩ ũrabatara gũka gwa Promito na gũka gwa Promito tũgwakĩre no nĩ ngwenda itanarĩkĩrie wambe wone balcony ya nyũmba ĩno nĩgetha ngĩrĩkĩrĩria ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa tũrakwĩra ĩno nĩ balcony ĩhana o ta nyũmba ĩngĩ such that atĩ nĩ ũkahurũke haha na maũndũ make marũmbũiyo na njĩra njega noguo tũrathiĩ na mbere na gũkũringĩrĩria wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwagĩra mũciĩ ũka gwa Promito woka gwa Promito hũre 0729506506 ũhingũre construction account wahingũra construction account tũgũka kĩa-inĩ ta ũrĩa ũyũ okire twĩke mathabu nawe tũgĩtie 30% tũbandi 70% na tũke tũkũ-implement project we no kũrĩha ũrĩrĩhaga project kana mwaka ũyũ wa 2026 twina product njerũ ĩtagwo buy and build atagĩkorwo ndũrĩ na kĩea no ũthiĩ wethe kĩea maiguithani na mwene ũke tũkũgũrĩre kĩea na tũgwakĩre we ũtũrĩhage oro kahora nĩ ihenya teng'era gwa Promito onawe kĩoneki gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhinga thank you Rio tige thukuru we no werie Jimmy atige thukuru itiramũria tige nĩ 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 arĩkirie we arĩkirie na kĩrĩ tarĩu mwaka wothe ũkĩrĩ wa Jimmy we nĩ yakaga manyũmba we ndũkĩo nĩ yakaga manyũmba we Jimmy nĩ wakũrio tige thukuru ka we nĩ wamũria atige thukuru no wahenirio ũngĩ atige thukuru gũtirĩ mũndũ wahenirio ũngĩ nĩwe weyendeire gũtiga we tondũ mwathoma kĩrathi kĩmwe nĩ wona maũndũ marĩa mwathoma mehĩkaga mũtũrĩre-inĩ wake aca maũndũ make nĩ magĩrĩire gũtirĩ ũndũ ekaga mwathomaga arĩ mũndũ hana atĩa arĩ mũndũ wĩkĩo biũ mathomo-inĩ ekagĩra ngui hana atĩa ici ingĩ uniform ĩno ĩrekĩrwo nĩ andũ angĩ ĩrekĩrwo no andũ acio kũu ya tũrimarima ĩndĩ tũkinyĩte ya erũ ka uniform gacati nĩ ka erũ na kanyatha ka blue na kanatha ka blue na kagake karĩ na marima ũguo roiga ndona nĩ waririkana Thursday na Friday nayo mandĩtwo akagĩra cia maruni nĩ ndona nĩ waririkana uniform rĩu nĩ macenjeirio uniform makĩreherwo ya tũrimarima o cukuru itũ ya tũmathandũkũ primary nĩ mwĩrĩte nĩ rutĩte mbuĩ no we ndarutĩte nĩ cia tonga tũngiuga nĩ cia kĩ cia tonga nĩ kwenjwo ndenjetwo na kanyũi ũguo rĩu tarĩu ũguo tarĩu taniĩ na ngũgĩ tũtarĩ rĩu ithuĩ ũtonga tũtingĩamba kũgĩa nĩ tũgĩikaranga twĩkage ũtonga rĩu no tũkũririe thiri mũnjũririe thiri ũrĩa mũndũ ekaga akagĩa na indo nĩcio tonga mbuĩ nĩcio tonga nĩcio tonga we ũkĩrĩ mũtongu rĩu nĩ ndirĩ na kamwe nĩ tonga nĩcio tonga rĩu tũngĩka atĩa nĩgetha tũtonge ona wambie ũrute tũrũbuĩ tũu rĩu waruta tũrũbuĩ tũu nĩ watonga ndũngĩtonga tũtokĩte wĩra mũndũ ekũbatara no ũrakũra itingiuma ũguo tarĩ gũkũra nĩ gũkũra ũrakũra thiĩte nakũ ũthiĩte na ribathi na mbere ũkona mbere wa mĩcũthĩrĩria wona mbere ũkona mbere nĩ gũkũra ũrakũra ti ribathi ũracoka tiguo kana na tigũgĩkũra ũkue nĩ kũrigithatha gũkũra ũkue tarĩu ũcio ti mũkũrũ ti mũkũrũ no atigĩtie hanini arute tũrũbuĩ tigĩtio hanini ũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ nĩ egũtonga nĩciĩrehete nĩwona nĩ irerehe mĩaka ĩngĩ nacio rĩu mbeca nĩ cioneka rĩu koguo no mũgaĩre mbeca
ndakiigua tukabicanaga na uyu wi tukabicana na uyu ngamwira akanjira ati ndina mbui ngamwira mbui nicio tonga karega kararia nicio tonga nie ndiretikania na ukararagia niki tokigweta wewe mundu mutongu cionanagia mundu gutonga kana utonga kana uguthina riu ni rona hana atia mbui taru njuki ni ari uyu ni mundu nake urigia indo ni ndoni ri akire nyumba ihiga ikamuigua kamuigua ndakihuritie ikahuni wanyu cia no kugia mbeca mbere onocio ni warigia ikahuni wanyu ndari no ni arigi kahuni ni arigia ni kahuni gutonga ni ariruta turubu oria ndirakura nake akure ni ariruta turubu to ni tawe ukamutigira ni ngamutigira itigiaga andu eri nyumba mutigitonga andu eri nyumba tau kwanyu ni mutongu kwanyu mucii mutigitonga andu eri nyumba riu kwanyu niwe mutongu mutongu tukigire ni kirathimo mbwine kirathimo kuma kuri Ngai riu we no gairwo kirathimo kia mucii ucio ni ngairwo kirathimo kia mucii aya angi makubuate haya thank you ndakugeithia mweri wakwa njoke kunyite ugeni ndakunyite ugeni mucabari wa itonga na gitonga muritu na andå arä a marethegea niä na kagoria twakunyite ugeni thä inä wa tabarä ya muthenya umuthi nä mwä hoko witå nä atä maå ndå maku mathiä na mbere gå makä gacä na nä njå wiki yaku ikoretwo ä njega na kå rä a guothe å koretwo gä thiä maå ndå maku mothe makoretwo me mega wiki ä no ä koretwo ä wiki ya gå korwo tå kiumagara kå ndå ngå rani na nä njå oro kiumia ithuĩ ta family ya Promito nĩ tukuonagia site ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ iria tũrathiĩ na mbere tũgĩakĩra andũ arĩa metĩkire gũka na makĩũraya na makĩũkia kĩoneki gwitũ na nĩ ngoretwo ngĩgũtwara site nyingĩ mũno ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ availability yakwa Jimmy rĩu oro wiki nĩ nyonekaga gũthiĩ site oro wiki na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩmuonia imwe cia nyũmba iria tũkorwo tũkĩneana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ muone na matĩ mawĩra marĩa mothe tũmwĩraga nĩ tũneanaga nyũmba na mũkoretwo mũgĩciona na noguo tuoka gũkũrikania mũthenya ũmũthĩ atĩ wĩna itanya kana wina mubango wa gwaka kana no wende gwaka riu ndikio gioka tukurikane tukwira ati ni urabatara gwaka na tukurikanagia gikorwo wi hau ugu itanya ryaku ni gwaka muthenya umwe urabatara gukorwo wina kea kana utari mau ni maundu meri ngurani wina kea kana utari agikorwo wina kea uroka gwa Promito wahingura construction account warikie kuhingura tugathi site yaku ugaturenda gwaka nyumba ihana atia tugekanira nae mathabu me mothe tweka mathabu maku me mothe tukamenya nyumba yaku ingihũthĩra mbeca cigana twamenya nyumba yaku ingihũthĩra mbeca cigana tugakwira wikire 30% ya mbeca icio na ithu tugagufandi 70% na tugakuimplementera project iyo urihage oro kahora wewe wikarage gwaku ugiturihaga number 2 kwina mundu ungi wa keri utari na kea twina product njeru itagwo buy and build ni kuga ati we uthie wethe kea muiguithanie na mwene haria wendaga gwaka mukwendaniria mbeca cigana muiguithanie thogora ukigwa Promito umenyonete kea na munyenderia niwe uyu na mwarikia kuiguithania turagura na mbeca cigana na nyumba ino ni ndenda gwakirwo tukanyithania kea na nyumba ciothe twakwira mbeca icio ciothe wikire 30% na ithu tugufandi 70% urihage oro kahora ni uri wahingura construction account Horathi mwino 0729506506 nigetha wambirie thabari yaku ya kwigera na gwaku na ni mahatari nganja gutha kahinda gatari kureretwo kwa kuhingura nyumba yaku o to ria turathi ndambira ko tukihingurira andu aya na ni njimo maundu mothe ni megukoro memega karibu sana bwana CEO with your classmate geithia mwirori nigetha nake CEO atugeithie na mugeithia eroreria muthenya wa muthenya mutangu wa karanja na ndire na uru no tuhurukite tutari handu twina uru tiga kuga aya andu matinyinukagia maregire kunyinukia na ni uru muno kwa kunyinukia mucie gwitu gaikara kwene riu no nikio tukite haha nigetha kagonia kinjire gitumi ya gutuma njage kuinuka nikio twakiuga uguo hatiri undu ungi nguongerera no njugirie uguo ni riu to ni gutute wira gutangatha ri tanyita Jimmy ugoni umure ageithia andu witu wi mutangathi hari uguo ndamunyita njugi atia ndukimene ni rutwaririo ni CEO wa Promito riu rutwaririo ni CEO wa Promito hatiri undu ungi tukuongerera riu ni woyo etagwo atia Jimmy Kagoni ni Jimmy oarie na andu haria
Mundu ri aritangathani ni aritangatha ndekwira niguo wira uria angiokire wotangathi we ni araumenya muno angithomagira andu mohoro ni turerite heo gwatura nguku ria auga githuri giake ti kiega kabari wira ucio akurangira toigite aturage ngu no ndukingira riria ngathi to githuri na kiori githuri ti kiega na kuratuka nginya nguo ndarahura ti kwenda ni uria mwiri ukoragwo utari na hinya tukiari na eroreria muthenya wa muthi ni turenda waranirie nao eroreri kiari eroreri we ni mutangathi riu wina ciuria kumuria ndigukimuria horo wa ukainuka ndau twi haha yakigeithanie tukwaria maundu macio mothe yageithanie ni ndakugeithia mwiroreri wa muthenya wa muthi mwe gutithekagwo ni atheka akigeitharia mwena kene gikeno giake ari munini nari muhuro wa riua nari muhuro wa riua hindi gutiri hindi giagakena ari urujimi wari ureku kiwere warakere ona guthakaga ukenagia ngoro yaku ikarathimu okay kimwire akene aya Ndakugeithia mwiroreri wa muthenya wa muthe wa tabarĩra na Ngũgũ wa Karanja, karibuni sana tukena muno ni kunyitanira na inyuĩ twina Man Karitu na of course twina host witu muthenya wa muthe wa mbere ngeithi nyingi muno kuma kuri andu aria turutaga nao wira kuria kwa Promito na njokie ngatho muno ni tondu wa messages cianyu nyingi especially aria mukoretwo mukiwa strategic plan iria twirigite launch ni murakenirio niyo muno by the way andu aingĩ ma enjoyire in fact andu amwe ni makoretwo makinjira kana no ndimahe etagwo ati advice ta personal level hi mundu angenda guthondeka yake na uria kwa achieve oho kuringana na wa mitari ndamenyaga that icio nicio twitaga hard interviews tuci andu othe cia investors na nitucoketie ngatho nene muno nyingi muno ngwenda gwicokia ngatho muno na ndimurehere ngeithi of course ni nyenda kurehe ngeithi cia andu aria othe turutaga nao wira tondu ndimwira ndikoragwo ndi nyiki turi andu aingi muno finance department ina andu aingi muno cio nio makuharagiriria maundu ma mbeca ma statement cianyu ma project gwikirwo mbeca cia miako na reconciliations na what have you na ningi muno matongoragio ni mundu witagwo CFO na ningi muno mwamukire ngeithi ciao mwamukire ngeithi cia project managers andu aria othe makoragwo mari in charge horo-ini wigi wa miako kuma kwambiriria all the way nginyagia kurikiriria na just in case o haria hothe urona gukinyite gwaku kuma mundu uria tene hindi tureka setting out kwa batogo nginyagia rugongo kuri mundu ni hindi tureka roofing kuri angi ni hindi turekira tiles kuri angi ni hindi turekira maiga o kuria guothe tungiko tukinyite ndimucokerie ngatho muno mwamukire ngeithi cia quantity surveyors yaitu aria unenda guthuguma ni athi hatire ndahitite uthuma ngari kuraga mundu aca na jacket yandikitwo I am rock ona itego gutina mĩario ndeokire kwanyu Promito muthenya ũngĩ ndiona andu moimaga tarĩ station mathi ngũrani mathi site ngũrani kuri mathi crown imwe kuri aria angi mathi inspection ya iria ingi kuri angi mathi site visit kuri angi quantity surveyors mathi kurora niki kibataranite kuongererwo kuri angi mathi kwa procurement gugithi gutwethera indo na so forth ndimucokeria ngatho muno ni tondu wa support ira mutuheaga andu aingi muno na acio ni aria me wabici aria ningi me site ni aingi muno gwiraga wike average ya site ikorwo na andu 130 average ya 30 cingikorwo cie site 100 average ya 30 wike mathabu acio ni andu aingi muno ni andu aigana mari kiugo just andu 30 only na ni site 100 andu ngiri ta ithatũ kamenya ni matinda wira kata cia Promito na of course kata cia customers yaitu aria matwihokagira ni ndirakena muno ni undu uria urathii ugithiaga site no ona still ono thiete uguo ati iria nyingi ni irio tarahota guthii yahota gutarudi kana tarudi ndiathite Wednesday na Wednesday ndi supposed to guthii site ta ithatũ ukiremererwo nimwe ni ngoma kiroko
Ono gicemania na jamu ni akuhingica guthii. Ni akuhingica guthii. So ugakora ringi da manage guthii imwe kana igiri ndihinyiriirie muno. Ngakiuga ona cia ngiri makine. Fata wiragwa mwikuigaga atiri na ni karangi gutaraga. Kabanyama inyihe andu maingihe nyama inyihe. Rukugo nayo ngota kuongerera maundu ri. Riu andu mangigiha niguo tungienda yani rathimo cia Promito ikinyire andu aria angi uguo ni so ni tugikora twacoke ndakena muno ni undu wa uguo kore tugithie site ugathie ukionaga site itiganite nyingi tamu mwaka ni uthiite site nyingi muno imwe ne cia handover ire ingi no guthira thina na turiga guthi kuraunchi twaraunchaga nyumba inya one day ndaririkana mugithie kuria Thika mwena wa Ngoigwa mugithie ku and so forth na ni gucokia ngatho tondu twikaga uguo nigetha mundu tari uratua itua ri one andu aria angi uria mareka na akiahota ginyagia gutua itua yake na akiona wira uria turathie na mbere tukirutaga no muno makiria ni gucokia ngatho ni tondu wa kwihokerwo mawira macio mothe tukoragwo tukiruta ithuĩ tugire turiakaga na mbeca citu wi ugatigwo gituriha no gukire andu matari mamenya ati ni ona ungiuka na mbeca ciaku ciothe no tugwakagira it's good also na thigiro kumarikania atiriri 30% is minimum 30% is minimum no urihe ona 80% no urihe ona 90% no urihe even 100% he mundu mwe turakira apartments araugire ndicenda thire wanyu ndenda kumurehera mbeca ciothe no ndenda kumuhe maita maya munjire mukwenda cigana cia mbere icio ingi njoke ndehe mugithiaga na mbere so that is also possible and tugicokagia ngatho muno ari othe tuhete drawings na hindi muraruthiriria drawings cianyu ari othe mwina BQ ari othe muhingurite account leo no ikinya nduri haria wambiriirie at least ni ukinyukitie na njira nene muno ningwenda gucoka ngurehere ngeithi na very special way cia mwiri twitagwo Mary ni okite haha na ni murata wa Karitu muno Mary akoretwo atekuigwa wega mwiri kidney tumuhothangeire mbeca haha na ningwenda gucokeria eroreria tabarire no ngatho ni tondu wa mbeca iria makoretwo masupportite Mary tugaga ndungiiganira ona tungitinda tugiaka manyumba haha na Ngugi ni murwaru kana Karitu ni murwaru kana nie ndi murwaru ndungiigwa uiganirite ukarikia you right na ri tugaga ti andu othe tukihota gwiteithia no ucio twamenya ri na twamenya nake ri hari gitumi kire gatumire tucemanie nake andu ingi matingiriganwo ni Mary akoretwo atekuigwa wega na Mary arwarire kidney tene muno na ni okire haha na gitari no rikana mwiritu roiga ndare ya thuguma miaka 18 amuririkana maundu mauto magene na igwa gukena turakeria riki Kauba wikate kuba kioro oiko yekeni hasa niko hivi mundu si twari nake ha na ni mundu ucio ni mumurehaga ha ni mumurehaga guku ndi guku niki gituma mumurehe ndi guku mutangathe ndi guku ta ukimuteithiriria wendaga atangatho tari guku kana we wiciragia tumurehaga niki wi guku mumurehaga ndi guku niki we wiciragia niki ni ndio niki nona mugiwa niki ndiro ni murwaru ni wada ore wa idara mo wa igoro wa Karaza karaburi we mwire twito ni ahurukirie oguo ma tukiuga no ngai no ugiraga na no wikaga ati utugaga ageni ucio no irimo ni akuire nuki report niko ku report nyambe kurehere ngeithi cia wairi cia cia Mary ni akoretwo murwaru Mary akoretwo ari murwaru na gucokagiria eroreria tabarire no ngatho tugite mundu wothe agituma ciringi 1,500 hari paybill iria twaheanaga haha no rugamirire andu aigana na kwanyu ohana tari uria mundu uga ni ihoya ugi atiri ni gucokia ngatho tondu tinie ndwarite tari we no rugamirire family yanyu tari Karitu ni tondu niwe utheri wa muciiri na igane mutongu na ni mutongu ri no arugamirire kahoni wao no arugamirire mamu wao no arugamirire Wanjiku wao no arugamirire Waithira wao ona ciana cia no arugamirire ciana cia Wairimu cio ni igiri turi mugwanja na no arugamirire onake we mwenyewe nake riwe mwenyewe acio ni andu anana angiwa ni arugamirira andu anana
multiply na 1,500 na 1,000 na 500 ni 12,000 ni 12,000 can you imagine oguo tukaritwo uguo auge angikorwo arutite 12,000 auge ni arugamira andu akona ngucokia ngatho muno tondu andu aingi ni matumire tutiri twaigania mbeca na unfortunately ona kone tuonire tata kindu ta milioni ta 4 tutiri twaigania mbeca nicio igiragia mundu gwitwo Mary athie kundu gugwitwo India agathondekwo so ikaraga na dialysis o agikagwo dialysis ndakwirie ni arigite kuona mundu ungi ukauga ni akumuhe kidney tondu mundu uria wa mbere ni takio ni hitagwo ikara muno kana hiyo ure mundu agicenjagia meciria no riu ri mbeca iria minimum ikoragwo ikibatarana ni ta milioni 7 ciothe ikoragwo ikibatarana milioni 15 no minimum ni milioni 7 no nginya kona nuthu yacio nigetha wone kwori tondu hena wira munene muno ekwamba he platelets ya tutaragiria hani ukurikana he platelets ya kubataranga ciambe ciikwatia uguo na so forth na Mary ni agitwikirio mo witu na no nyende ukuria ona kono arutite kana ndurutite nducereirwo ndiuragia atiriri ungikorwo mwena uyu ukihotherwo ri iukorwo hihi we ukihotherwo na nigwenda wikire mbica muthenya umwe wikire niwe kana ni mwana waku kana ni muthuri waku kana ni mutumia niwe turauga ahotherwo ungienda hihi tuyuki uhoro ucio right ungienda tuwe na njira hana atia tuyuki uhoro ucio atia please no nyende andu aingi makenyite na njira ya muthemba ucio na so na nigukenda ukigweta hau please I call to rahothera Mary please ndaguthaitha na ndamuhoya muno mwitikire tuga ungiruta ngiri in fact tuga tungiko tuga show ino taru rucio tugako twina andu aria magukorwo meroreire tuge na minimum ngiri 20 othe onayo muthi ayo muthi tigari tuge ona dwarutite tuge ayo muthi tungiruta o mundu 1,000 na 500 a fresh rucio Mary aiko na milioni 1,000 tuna can you imagine o gutwaitu atene nguruta 1,000 na 500 rucio Mary agikona more than 15 million cia gwikogo not tuge let's start afresh 1,000 tu na 500 kindly we ukota kurugamira andu ona kono arutite rucio Mary aikoro to na athie agithondekwo kuria nyumite Murang'a tuga kamuingi koyaga ndiri ni ari nditu muno no andu macokanira mari ingi muno ri magatuika ni meukimoya so gwenda gukinya horo wa Mary hau no mwamukire ngeithi ciake no na ndenda higo no muhe higo yaku asa ingihota kuheana indo cia mwiri wako ndungihota guteithia mundu murwaru ningihota ona kagoni ndungimuteithia no ndemuteithie no ni kumuhora ingimuhoera hone indo cia mwiri wako ingiruta ni mundu ni kuhoerwa hoyagirwo amaundu mau magathira taru hindi wengitwa mahinda mau mangitwa hocokio tukihoya na muiritu ucio riria okite haha ni ngwiciria ni onirio garuruku Oigwa ni onio garuruku ri hindi arenda mbeca athie gathondekwo no amuhoire ndamuhoeire na ngihoya muno tukihoya nake hamwe na inyui ona igwa ndari ahota guthi kahinda kanini ucio kire mahoya aretia kihigo ni mahoya aretia kuri Ngai undu wa keri cio ni woni wa mwandiki undu wa keri na by the way Jacob murata witu na ni customer witu kure kwa Promito ni arokite kuhurukia brother yake na ni aranjirie kugeithie muno Jacob ni uria wa hare ruiro Jacob ni uria wa kuria Nyeri na ni okite kugeithia brother rimwe Nyeri arari guku kuhurukia the brother na twakimuhe macaka ya maitu na banjira njuke ngeithie nie guku na ni aracokire koguo mamukire ngeithi ciake nigwenda ukurehera ngeithi cia mundu ngwitagwo Gerard ni tondu ni arangurire wabici muthenya umwe na ngura wabici Gerard ni customer na ni investor ajirire ndambire kuruga kwa investor ndaigua ire ni hindi ndera tuthie na mbere na mwako na ni aranjirie njuke ndimugeithie muno na mundu gwitwo Man Karitu na of course andu aria tukoragwo guku ithuothe anjirie ndimugeithie muno ningihetwo ngeithi nyingi muno
no njitikirie ndehe macakaya makwa na on behalf ya Promito na andũ othe kuri ciana cia Utumishi Girls. It's very Utumishi Girls, yes. Girigiri aria twana turia turaheire so far ni 16 aria marekodetwo 16 na of course aria angi makiri na first degree bands na aria angi mekodwo na trauma iyo. Na pole sana. Pole it's very sad. It's very so sad. painful. Dena group ithatu ndra access thini wa rugano ruru ruothe. Group ya mbere macakaya maitu ni kuri aria ciari aria mararuzira ciana ciao. Yeah, right, yes. Na especially muciari umwe we arapasire agithie kuona mwana ucio aigwa ria gwathie arage na accident ya barabara na akiara aratuika ni agia mutino wa barabara. So you can imagine araruzira mwana wake na we mwenye araruzi na muthuri wake aratuika nake aria ICU. It's so painful. Dio rio gitariria mundu ndra imagine ngirorera mbica icio nga imagine aciari acio makinya cukuru magatuika maramba kwirorera mwetereire murutirwo ciana unyitite mara na ngudi ukira ukiuria ma de hota kuhuhia wega ndona wakwa haria. So it was very painful. Number 2, investigations irauga ati mwaki ucio ni torarehirwo ni arutwo aria angi matarenda guhorwa wa igeranio na mangikorwo itiri irarikiririo investigations no irathi na mbere. No ndeto itari njikire mukonde niguo cietagwo ndeto itari njikire mukonde niguo guragituika no kuri na ciana ciititio ngono na already kwi ciana nginyagia cinyititwo ni kieha giakwa kinene muno riu ni kuri aciari a ciana icio. Imagine ukinyite macukuru ukamenya ni blessing munyite ati no uratuika urekwirwo no uracinire cukuru ino na ndoyo uri ungi wabere Utumishi Girls is a very good school. Is a very good, one of the best schools we have around. Riu wa imagine uria wirutaniritie ukamutwara cukuru njega ndumenyete ni shaitani uri kumunyitite na riu ndoyo uria guguthie urona aciari aria angi urona makirira ni undu wa waku ukaigwa ruo ru. The pain is beyond. Ucio na niwe mungikorwo murwaru gukorona the pain is beyond. Atiri wona wainuka wathie mucii ukaririkanaga ati blessing waku ejera cero tondu aciiko iria nyititwo magageria gwicia blessing na miaka 15 maundu macio wageria kwiuria amarutire ku na amanyitite ku kegwire we ni urwagomithia cukuru ndio ithuĩ tũgomithitie cukuru na Karito waku Karito na tiga atigeire na mbere gako ne twathiangire nake tungiagomithagia nake cukuru ukagomithia biũ tamurie ciuria cigarora tamurie Karito nginya gati nigetha gomo ugwika kaundu njue kwamba gwika kaundu nigetha kugomo reke ngire tondu energy ya teenagers ni njuru muno na rimwe mundu ndamenyaga ugwati uri ureka ni tondu ndanaingatwo ni undu wa kugomithia cukuru ma we wanaingatwo ona tire mwe ithuĩ na twahitukaga nĩ Ngai. Let me tell you, na tutike okay gutiekire damage twekire no ni dry imagine energy ya teenager na ndonaga undu munene na ndumenyaga ona nginyagia kuria rebellion irauma nitakiudaimono ona ndumenyaga kiundu kiu kinene hire kianene hatia ni ndirikanaga hindi imwe twathie tone twaingatirwo hindi ndari form 2 tukiingatwo na hindi nirio minister wa githomo ahitukitie kauga mundu wothe ukuingatwo ni undu wa kugomithia cukuru to cia gomagwo muno ndakoyo thukuru ona ngiriku ya thirikari riu twathie mbere ya board ri guthi gucokia ciuria ri we ni ugwetwo we ni we were only for 2 form 2s acia giothe mari form 4 we were only 2 form 2s acia giothe mari form 4 nini ndaigua ndicokerete muno tondu ira wama tiga kwira nderiria nduma ni tuhinyiriirio wari insider no kumera na wiri ndirorora ni tuhinyiriirio na ni hindi twagomeire ki ati hendewa ya cukuru yendio na tutiramenya kuria ri tara tukauga please muri endetie ndegwa cia cukuru guku endetie agatwara ku ndegwa kura ti maundu maramuhusu ona ti maundu maratuhusu ati he ndegwa ya cukuru yendetio to ria riu uria Karito athinjite ona maundu mathe mahanekagirwo
Ndendo agithi ni ndathĩnjĩte Niwe wathĩnjire ndathĩnjire nĩ ya Kevin nĩ ngwĩraga maita merĩ no akihihirie nyama nĩ kĩongo ndahirwo ngĩheo kĩongo nĩ Kevin akĩnjĩra atĩrĩ gĩkĩ kĩongo nĩ wamenyire indo icio nĩ cia kũiya nĩ ndiamenyire ndaugaga nĩ wamwĩrĩte athĩnje no kĩrĩa indo cia kũiya na ngĩrĩa indo cia hau nĩ maĩ no mahĩtia marĩ ma Kevin no wakarangaga nyama ithe tigo wakarangaga nyama kũu tigo wakarangaga nyama kũu ndakarangaga ni ndaheo kĩongo gĩakwa no kũinũka ndainũkire tũkĩmendia gũbuatĩria kĩongo gĩtionekire na ina kĩhara tũtiathire kwa ũrĩa kwa wakwa mu kũrĩa ndatwarĩte gũthiĩ kũrora gĩtionekire no weciririe atĩ ũthĩnje ng'ombe ti ndathĩnjire tia kũnjĩra nĩ ndathĩnjire ndathĩnjire Jimmy ti ndathĩnjire yathĩnjagwo nĩ ya Kevin na Jimmy ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde hau nĩo mahĩtiria no rita rĩngĩ tũtingĩko rĩu rĩ ona ngo ti magĩthĩnjire ũmanyitire magũrũ magĩthĩnja rĩ niĩ ndiamanyitĩire niĩ ndakoretwo ngiumana na mũgũnda rũa no wathire na ndaumanaga na mũgũnda niĩ ti ndathire na rũa no kĩongo ndaheirwo biũ niĩ kwaria rĩu rĩ ũkiuma mũgũnda tondũ wakorire nyama no kĩrĩa rĩ ona ndiakorire ti nyama ndakorire makĩmĩruta rũa ngiuma mũgũnda na kĩongo na magũrũ magĩthiĩ na maina karĩa gokaga wĩra kũu gwaku no koĩ maitho wa maina agĩthiĩ na magũrũ ndahirwo kĩongo nake maina akĩheo magũrũ maina mathĩnjaga na ũguo nĩwe wathire na pati ĩrĩa nene niĩ ndahirwo kĩongo manjĩrie thiĩ na kĩongo we nĩwe ũtuagĩra ng'ombe ici cikahũna nĩguo anjĩrie rĩu ũmenye atĩ nyama ĩyo rĩ ithuĩ na kĩrĩa gĩtũmire tũmenye ng'ombe nĩ thĩnje nĩ gũkorwo yo akĩrĩa nyama tigo kĩheo nĩyo no karĩa nyama makĩrugire nĩ ũgũkĩrega kũrĩa no rĩrĩ eka ũndũ arĩtie kĩega mũno na ndakenete nĩko tondũ augĩte atĩrĩ mũndũ nĩ akĩrĩhe kĩrĩa arĩire nĩ tiguo augĩte we augĩte ũrĩhe kĩongo nake maina arĩhe magũrũ tondũ nĩ tũnyitirwo although ndũrwarĩha kĩongo tukirikanira oro hau tukirikanira atiriri ũgũthiĩ na mbere na wĩra ndũgũtinda ũkĩrĩha kĩongo tondũ nĩ kũheo waheo no rita rĩngĩ rũciũ rũngĩ mũtikaneke ũguo nĩ gũtwaririe rĩu nyama icio rwage rĩu aracokire arahingwo ndihingĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ kũheanania mara nĩguo mũthoko gũkaranagĩria ngari na ndagĩtarĩ ndaugĩte ũguo ndagĩtarĩ ndaugire ndĩageka nyama we ndagĩtarĩ ndaugire ndĩageka nyama atĩrĩrĩ rĩu tũgũkĩaria atĩ ũhoro wa na ndũkari Jimmy akĩaria reke Jimmy arie Habĩkĩrio ũrĩa ngũmwĩraga rĩu rĩ nĩ macakaya ngũkũheaga ma cukuru ona story yuma rĩrĩ atĩ rĩu rĩ mwĩ form 2 na mũiga ng'ombe nĩ endio ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ na tigũtetera ciana icio tarĩu aciari aingĩ mũno no wagiĩke mũno ũrie mwana wakwa akinyire haha atĩa na what have you rĩmwe nĩ energy na ona ndrona ũndũ mũno no igwe tarĩu ithuĩ twagomete atĩ ng'ombe he ndegwa yendio ya cukuru nĩ principal atĩ twatara ndegwa tũtiraciona tĩ mwarimũ endia tũtekũmenya nĩkĩ ona maũndũ matatũ ona mũtĩ ũyũ ikĩgũrwo na tũkĩonganĩrĩria ũhoro no gĩtuĩka ũhoro mũnene na tũkiuga tũtingĩikara cukuru ĩyo tũtambĩte kũmenya ũhoro wa ndegwa ĩyo ĩgĩtuĩka ũhoro mũnene mũno rĩrĩa gwatuĩkire kwandĩkwo andũ arĩa makomithĩtie rĩ niĩ ndandĩkĩtwo nĩ arutwo 86 ũguo rĩu niĩ ngĩtuĩka no nginyagia thiĩ mũciĩ tũgĩrĩa twetirwo nĩ bodi nĩgetha tũthiĩ kũrĩa tũgacire kwĩ bodi-inĩ rĩ tũtuĩke tũthiĩ tũgacire rĩ ũrĩa twathire na tũgĩka rĩ twakinya cukuru rĩ something we did was very very interesting what happened was bodi-inĩ rĩu 86 nĩ makwandĩka mandĩka 86 nĩ manyandĩka rĩu twakĩheo mũthenya ũrĩa tũgũcoka ithuĩ cukuru ithuothe twaheo nĩgetha tũthiĩ rĩu tũkĩarĩria kwĩ bodi tuge twagomithagia nĩkĩ niĩ hĩndĩ ĩno gatagatĩ-inĩ nĩ ndĩcokerete mũno ndaririkana mandiri ũndũ ndaugire atĩ mũnene harĩa no nĩkĩ gĩatũma ciana ici ingĩ cikwandĩke 86 wikĩte ũguo na that's now something else tari ũguo mũndũ wĩna energy na mũndũ very visible mũno rĩ ona no ũkorwo ndũrĩ ũndũ mũnene ũparticipate-ire na wandĩkwo
haria honestly many years later close now to that years ngiririkana uhoro ucio gutiri undu munene ati ningi ati ona ndaugirie to ndirikanaga ona wario mucemanio mo no kwenda uge mundu ucio ni atuhitiria kio kiuri niki giatumirwo ingatwo yekite no riu tondu tu tunini waririe hau ri andu makiandikwo ni mabangaga mugaumo ukandikwo andikang'ani wang'ani nitwakiandikirwo tukiria ri anyway long story short ire twathire haria he bundire nie ni ndicokerete muno na ndarora mai matha nginyagia ngona riu ndari kana kangi na ndona ni aranjigwe onake ndiramuiguira tha ngona ni ndamuhitiria muno ati riu ni ingatirwo mwana cukuru na niguo erutaneirie na ndiri undu munene na ndararigo nginyagia riu ona ingimuiguithia ati ndiri mundu muru no already ciana ici ite 6 ri no makigirire muraiko uyu no reke ngwire gwicokera na kuhera ni kwega muno tondu ni ko haria atithiaga undu ungi wathie boarding ni guthio hetwo marua ma suspension riu kuingatwo kiafio ria ndathire haria boarding ri twaikara boarding uguo ri ni ndirikanaga deputy principal kwanza niwe wa executaga mjadala na niwe ukire disciplinarian riria ndakinyiria akiuga ayaya uyu kwanza muthagi ni waingira yora ri hariria kwaria itanaria ri chairman wa bodi niwe woragia koria etagwa teretwa kirwa etagwa ng'ani wa ng'ania mutiagio kana muciari tena my mother etagwa ng'ani wa ng'ania uima ni agucirio nginya muciari ni agucirio kiondu ni atoi ana wia all this embarrassment ya visite bodi na ndari ho nginya ndramenya ni ng'ombe iriku irariririo na ni atia gwathire ngikiruga moha imagine uhindi ojigana ate okay ani kwanza ona ndarikirie cukuru ndi munini muno to ni ndarikirie form 4 ndi na miaka 16 and a half years gacunguruma Riki we gotarakera neguo mune kuthikiriria thikiriria riu we hau ndi hau rere ngiri haria ri muthuri umwe wathuritwo bodi iyo na ndi muririkanaga tondu ni mutigaire riu no ni muthuri wahetwo gitio muno wari bodi ni yo ri riria igure ndagwetwo ritwo ngeigua oria atwauga wetagwo Kagodi kari uria wa Maina wa Mirara ukiuga uwe ukiona na ni oro rimwe ngiria rais muthuri ucio ndiagenda ka interest ru ngiambia ora ndiathikiririe ru deputy wewe mwena uyu ndio ndiracokeria ngau ate witigara ngoborore Jesu hari gutire handu mwathani atangiukira na gutumira gacira akiuria wa Maina Mirara he guka wanyu ri ni aturaga ngimwira ndaturaga ore bwara bukwire akiuga ni uyu ucio niwe wanyitire guoko Nairobi ndakinya na akihegwa guikara nyumba yake ngiikara mwaka mugima ndiaga na nyuaga ukoiga atia ngimwira ndioi ni uyu uria ndeithirie kayo na ngimenyaga kuria ngamuruta ndimucokeria ngaba acokie guoko akinjuria ringi ngimwira age bodi ni gukirirwo ki bodi riu ri deputy ni arenda kwaria no ni undu uria mahete muthuri gitio matirahota kuingirira ake ni aranjuria ngeiguga ni tuguguteithia ni undu guka gwaria ndikeriga rero etigare guteithia deputy ngiora igamba iruthi ori thirikari ikira andu bakiria bathira tebirero ora buri wa ebora kirite oro uguo tio ndiranyita ari urehete ana guturira na ebora era buciace kuga atiriri
aturire mathira maria mangirigwo no turage na murimu na bado rebeto re kurigita riu guthia atia body riro reke ngwire tara tumiro Subaru Ithira turi atheri twatuika turi atheri tungioyokia karitaga tie kindu Ithira gutie kindu mbuĩ tutire thirikari ndibona ino ni yakira Are ngituruta reke ngwire muthuri ucio niwe wahonokirie riu gugucoka guthia atia no nie tu hari andu acio othe mataingatirwo andu ara twathoma nao tondu amwe ni manjirani meroragira tabarire no ni moyo uguo andu othe mari a form 4 maingatirwo merirwo magoka gwika kigeranio mwanake ucio ungi nake twari nake wa form 2 aumite Nairobi ucio andacokire akiheo G so I'm the only one ni undu wa gitio kia muthuri ni undu wa gitio kia muthuri uyu we Ngai ni atumagira mundu gacira na ni riu kumania na hau ugicenjia ngimenya nie kwagira piu ni ndaingirira CU hau kumingira piu ndingiendire kuma na no tuire na no ndura ni ndonirie aria mwathani ekagira andu ake you are right riu ngwendaka kuga atiri ngwenda kumireria aciari ona ciana ciao inyititwo I know the pain they are feeling and I know how painful it can be and especially kahinda-ini gaka and I know they are wondering riu ri nikindeka mahitia makwa ni mariku please wewe wi muciari na ungikorwo affected uguo ni ngwenda gukwira ti mahitia maku na ti mehia maku na nduri na uru ona umwe wikite na please witikire ku understand uguo na iturere riothe ri ni rikuhituka hihi kana kau by the way ni hau niho ndacenjeirie how that was also literally my moment ya gucenjia iturere no ri guthira ero ndirariria aciari acio tondu ndaika-ini no gutire mundu ramomereria ona guti mundu ngimeciria thaa ici gutire mundu rameciria ruo ruria rwina kuria ri rutingituma ona moneke na tutirauga aria makuite nio magiru no that's not what we are saying turatetera ha guti mundu turatetera twatara mundu innocent rira gwati giundu gia gukororo ugwa na wia kiundu gia gukora uma mucii uma wira-ini we wi muciari we katare turawona ithu twikora ha ukara ati no rairio kiariririo na ndro no ri ta muraraga nake te mugokira mahari you're right ndaigwira aciari acio tha ukirite ugakora mwana waku ni urerwo ni uracinire na tiku andu kimurerete wega imwe kwigire atiriri guciara uruti kwenda kwa mwene ni huna nginya mwene ikaire kuineria muno tiku guciara oyo niguo ugire mutitibona wa bwe ja utuku haicithagia ngirite na biruki riu nginya bwe ku ndike gutari riu bwe cithia cie kimumu riu cingithii cikorega kona kamwe citimurane ri cikorega thiini wa kanyamo kamwe onerete baburuki onerete baburuki ira imura thutha ciothe igathirogereirwo uguo yani uguo ni kuga atiriri ati kiuru no gigukore cio mana mathairia faizo haga na njororo ati muthenya umwe ni ukagira ukaga gutuka uria utangireciria riu ni ngukenda gukiuga kumiriria ciari acio mere muigwe ona nyu poreni sana na kiundu giki no giguthira na korwo atungatiri aria mathiaga matungatira ona acio please ona ku cerai thimu hoe na ciari acio it can be very painful burdening na muno ati ndainuka ndatiga wacera ejera to ni aroraganire kai twetereire ra tukwirwo it's on a gini family tare yekora thini wa scandal it's not easy liwiria ninge kireditu na niyo kategori ya gatatu ni ciana ici ra survive na aria ma witness re makona ucio taru dronirio dio ne gathitire ko drathomaga ati augire ationire rithionire mood classmate wake akihia njwiri igikuruka ogwa geitika uiroreire mundu emwaki-ini uguo na ndungika ugithara o imagine image iyo ikumutocha is very sad tarake gwe karugano utoi ndana ko ya horo wa my father in gura ma separated na my father ndemoni ni muno na my father ri tondu ndacikifuatire karugano gake ri
my father nĩ kũhiahiire mwaki-inĩ kwao wĩra-inĩ 80 to 90% ya mwĩrĩ wake yarĩ hĩu yothe tita mũhu skeleton. Yes. Njĩrĩgĩte o ha tabarĩra-inĩ ĩmwe rĩ mũndũ ũmwe ũrĩa maikaraga na my mother na my father mũtumia na nĩ njĩra ngũgeithie mũno by the way erĩgĩte kũni contact akĩnjĩra niĩ ndiroĩ atĩ wewe wa ng'ania na nĩ twatũraga nao your mom na twahikire hĩndĩ ĩmwe na twahikĩtio nĩ friends araheaga karũgano kau twahikĩtio nĩ friends mũthuri wakwa na your dad marĩ best friends mũthuri wake onake nĩ erĩgĩte kũhurũka anjĩraga your dad nĩ ithuĩ twamũroraga thibitarĩ Kenyatta hĩndĩ wahĩa twathiĩ ahumbĩrĩte aigĩrĩirwo nyamũ ĩyo ĩgwĩkagwo atigĩtio gakingo na ngana kũkũ gũtahĩte so mathire anjĩraga mathire for 2 weeks rĩu niĩ ngĩaria ũhoro wa mwaki nĩ personal nĩ ndĩrageria ku visualize ũrĩa nao acio maronire mbica ĩyo rĩ imagine mũciari agĩciria atĩrĩrĩ you know ona ruo ng'ania heire na ruo ta njĩtĩkĩria hũthĩre ngerekano ĩno na gũtigũthiĩ ũguo tondũ nĩ ndauga no they just to bring point home na gũtigũthiĩ ũguo tondũ nĩ ndauga no ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ ta hũra mbica atĩ ũkĩrwo ũrĩa blessing arahe tiga kũgweta blessing gweta Wangari ũyũ ũtarĩ ũroka niguo imagine mwana waku imagine atĩ ũkĩrwo ũrĩa atĩ ũrageria kwĩyũrĩria ũkaigua he mũndũ rauga niĩ ũcio akorwo nĩ ng'ania ũcio nĩ ndamuonire akomete mwaki-inĩ ngĩrigwo can you imagine description ya ũrĩa maratarĩria mũciari watwarire mwana thukuru agathome rĩu torture ĩrĩa yatigwo naya ma survivor na nginyagia aciari o enyewe ona ithuothe tukĩna stress nĩ ũhoro ũcio it is not easy na ti kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo na ũhũthũ mũno and I hope every school every management ya cukuru nĩ ĩreyũria nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩyũria kũrĩ ũndũ tũgũthoma na kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka should we do something tũtikanarekererie tũkinye hau rĩngĩ mũrata mwene nĩ mũrata witũ nawe rĩ nĩ ũkũririkana Endarasha I remember mũrata witũ rĩ nĩ aruzire kana gake kuo ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahona do you know drone iria andĩkĩte post yo hĩndĩ ĩngĩ Facebook akiuga nginyagia ũthĩra thirikari ya mahenirie akiuga merirwo nothing akiaria with a lot of pain first born mũrata witũ nawe mũndũ njũĩ mũndũ tũĩ akiaria drone yandĩkĩte kĩrĩa nyamũ ĩyo Facebook I imagine the pain ĩrĩa araenjua it is not easy ũngiuga atĩ ũhoro wa andũ acio ciana icio irahe ingiuga marathimwo mũno how andũ acio ratangatha andũ acio rauga andũ acio mekirio ũguo na ya gũcina mwaki agwĩka manjabu itarĩ njega matuĩke a kũrathimwo maũndũ macio matige gwĩkaga mekage maũndũ marĩa magĩrĩire nĩguo ingiuga kaya andũ ndaria ũru nĩ mũno nĩkĩ ingĩuga atĩ umenye thaa ici hena andũ marateire ciana ciao ingĩuga atĩ hwaica ũguo woiga no ũguo tũngĩkiuga rĩu rĩ nĩ kũmahoera so ngũkĩenda gũkĩrehe macakaya na kuma gũkũ gwa tabarĩra ya Mũrĩo kuma kũrĩ Promito very sad. On behalf ya andũ arĩa othe please mwĩtĩkĩre kũigua atĩ nĩ tũmũhete macakaya maitũ na poreni sana to the entire Utumishi girls what I know for sure is that life will never be the same again for the entire school for the student for the parents nĩ njũĩ already ona kũrĩ maraigua matarĩ comfortable gũcokia ciana ciao nginyagia cukuru ĩyo you know life will never be the same again na toguo auga rĩ nĩ gũkĩaga rĩmwe moka ugo tiguo kubangite no wego na kuri andũ othe maratwirorera ri sometimes nyonaga you people nikiuga tutijanjagia andũ gũkũ tu tutijanjagia andũ gũkũ ri mwikuhena kiugi ati mwihiti na mwana no uri otamuri mwihiti na mwana no uri nikiuga ni ona ni taru na ngwira gũgĩkaigua nĩ hiranĩte hinduka na nganire no tondu mwihiti na mwana
no mundu ni athia nginya gatenderu koguo tegubangite karoni tabangite iyo gekora thiini wa kiundu utenderu winja ndwithemagwo so you know ndukanehite tari uyu karitu tari hanene uyu tauna ile ndironire akiariria kairitu rera magie mwana igetagwa Cynthia ona ka video kauta gekire ha mwirorerio twarire ndironire matindikanite muno atindikite Cynthia gati no kwari twaragia titheru atia ndio kanjia twethe kana ga mtu murito kandu akigia kana to murito togagetiro ritwa ringi ritwa ringi ni ukete tugeta ritwa ririku ungienda ririku tugo gukikira na niki urenda ndi kugia na ni gukiri na andu angi guku we gukiri na tumundu tungi ukigia na tukana uracagura nie niki atiriri itutiaritie nae wokoro ugu ndiragire kangi karitu ndugukimba guikaikara miaka igana utigo gukimenya uhego tondu nie ni guikara muno ndwethe kangi kairitu kangi wethe kairitu kangi ariko ajira uguo ajira uguo ni momea nie no nginya njikaikare uikaikare na kangi kanini nema miaka ta igana uguo tatu kanena miaka tatu no no nginya njikaikare miaka tatu ndenda ati ukorwo wethete kamundu we ito ni gukorwo nyinukite ni rona uguo ni gukorwo thiete ningini na mwaka uyu guku ni gukorwo nyinukite ni horo wa magu wangu uria ifa ni njitago ifa uria Cynthia ni Cynthia tati gukwendete ni nginya na ndoko uguo ni utakinjirire no we ni wona ni gwendete twari horo wa no njirire ati ni gwendete twari horo wa ape mujire no ni gwendete ni ndire ndamenya ni gwendete tike gutiri mundu nyendete tiga we kai Wanjiru wa waya ata Wanjiru wa waya hikirie ni mundu ungi uriku ahikirie ni mundu ungi ahikirie ni mundu ungi ahikirie ni mundu ungi maundu agutiga matawa-ini akediga matawa-ini ahikirio ni Mbote no amuna Mbote uria mutungu uri ngari kai onire wendo na ngari onire ndirĩ na ngari akĩndiganĩria tamaka uria urenda kundiganĩria unjĩrage njathi ungi uria urenda kundiona kairitu kangi ambotige iyo nĩ kunjikanĩria uria Cynthia mundu ndaikanagĩria na mundu twethe kana nĩgetha onawe ũkerorera kana gakwa kana tiguo kana gagakorwo geke nĩ ndahĩtia twĩtĩtie ĩni twĩtĩtio na hanini no kwagĩra ndukana no kwagĩra itiguo no ndũgwetha mũndũ ũngĩ ũkwenda niĩ ndigethe ĩni ikare ũguo wikare ũguo nginya ngebanga atirĩ na thĩna ĩni nginya ngebanga ĩni nginya ngebanga webanga tongĩtigire wĩra ũtũthũkũmagĩre na twana nani tongĩgĩtigire wĩra ũgĩtige wĩra nĩkĩ iwe ũthũkũmage ũkandehagira gĩa kũrĩa na ũgathomithia ciana Wanjiru ũguo nĩkĩ tondu ndũngĩhota mũndũ nderaga mũndũ ũguo kai rĩu no ngĩgĩthũkũme ndĩna kana kanini mũritũ no tũthũkũme ndĩna kana kanini aca to nginya rĩu mũndũ ũmwe atige wĩra to nginya rĩu niĩ ndige wĩra nĩgetha ndere kana ũrethe kana rĩu nawe hĩndĩ ĩyo kana nĩ kanene karĩa wagĩire nĩ karathi na magũrũ aca no kanini gatikĩrĩ na mĩeri 5 nĩ karonga no karonga no karonga kena mĩeri 5 kena mĩeri 5 na rĩu ũrenda tũgetha kangĩrĩ gũtiga no nginya gaikare gaikara nginya ihinda rĩigana atĩa kambe kanine mĩaka ta 2 mĩaka ta 2 nĩgetha gakorwo gathi na magũrũ aca gakũnina mwaka ũmwe ni mwaka ũmwe gũkorwo gagĩthiĩ na magũrũ arabu njoke ndute wĩra wakwa mũritũ tathiĩ no mea ndĩrenda gwĩka session ndĩrenda kuona andũ therapy kana tiguo nĩ njũĩ nĩ therapy njĩke therapy no nĩ tũgwetha nawe no ngaumenete tikũmenete no tũrĩetha nawe no ngĩthiĩ wagĩre biũ rĩ no nginya wambe ũtige maindo macio ndatigire rĩu nditũmagĩra nĩ sawa nĩ ũguo nginya handũ ramwĩra nĩ ũkwenda kĩrĩa
Na undu nikuwa twaragia Ata ndungiari twaragia nao nikuwa twaragia nake tukanania tondu wari ndo akumwariria gutindare murakaru ni mwariria umukenie mutire na no ni mwendete no ndimwendete ndingiuga ndimwendete ni ndimwendete muratiganĩirie atĩa mũthia kana nĩegũkũhe kana anjĩria atĩrĩrĩ ndagĩrwo nĩ kagonie nĩagoka mũciĩ okie ngeithie nĩguo aranjĩrire akũgeithia ambia amenya mũciĩ rĩu amenya mũciĩ nĩguo rĩu arĩbange nĩgetha oke na indo ciake tũikaranie no ũrakĩmũtindĩkĩte mũno ũrakĩmwĩra nĩwenda kũrĩa gathigũkũ kũrĩa gathigũkũ atĩa kũrĩa gathigũkũ atĩa kora mwĩra nĩkĩ ũrenda na mũndũ kũrĩa thigũkũ atĩa nĩ ũndũ gĩtarĩria kũrĩa akĩrĩ ũramwĩraga nĩ twendanĩte no rĩu twarĩkanĩire atĩrĩrĩ ndainũka kana nĩũrũmĩte gathigũkũ aca ndirũmĩte gathigũkũ kwaria ũhoro wa mathigũkũ ũguo nĩũramenya ndĩramenya ndirũmĩte gathigũkũ na gathigũkũ nĩ ndĩrũma amenya mũciĩ nĩ ndĩrũma gathigũkũ mbura ĩkĩwera ndĩhiũhaga no kahora mbohorere nĩtũkuga atĩrĩrĩ ndũngĩkanĩra mũndũ tondũ ũmenyo na ithuĩ ona kaũndũ koyũ nĩ katũnyitire by surprise so ona ũyũ tũtingĩmũkanĩra cio nĩ mũritũ ekĩrĩte ngia namba 5 thĩinĩ no tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ you let us do our best na poreni sana to the entire utumishi girls na tukimahoera muno na mahoya maitu please mundu othe akihoya uririkane categories icio ithatu uririkane acio marakwĩrĩirwo uririkane ona ciana ciacio manyitĩtwo atĩ ko nĩo marekũĩrwo uririkane ona arĩa marasurvive ona gatagatĩ-inĩ kacio hena amwe manyitĩtwo innocent na kũrĩ angĩ manyitĩtwo innocent na rĩu harĩa ona kwĩruta na gũtarĩria nĩ atĩa na kũrĩ kũritũ mũno tondũ damage ĩrĩa ũrathimanio nayo ona gwĩkũĩ na nĩ thĩna wa gũkũ gwĩkũĩrwo ũturitagwo already ta mũkora gwĩkũĩrwo ta rĩu na ithe ndĩigua na nginyagia already kũrĩa rĩu arimũ marũgamĩtio na rĩngĩ mwarimũ rĩ ona ndarĩ ũndũ oĩ ndarĩ ũndũ oĩ rũgano rũu no nĩ thirikari ĩkĩmakia andũ nĩtũrenda kuona nĩtũreka actions ta rĩu kũrĩ mwarimũ gũtera wĩra hau na gũtirĩ ndararĩha ndanacina mũndũ ndatĩrĩte wĩra ndanyuaga njohi ndanyuaga bangi timũnyite tũtigakĩo kũnyua bangi nĩ kũũru no nĩ wĩndĩtĩkĩrĩtie wanyitwo nayo nĩ gũtwarwo nĩ kũingĩrio thĩinĩ gũtwarwo thĩinĩ ũkũnyitwo no ũtegerio mũno rĩu rĩ wa mũico rĩ nĩgetha karitũ aheane makerĩ karitũ makerĩ nĩ mũkĩũĩ ndĩkĩrĩ mũnyitĩrĩri mũnene mũno wa timu ya Arsenal na kĩmera gĩkĩ na ithuĩ nĩ mũririkanĩtwo na njĩra nene mũno rĩu ona gũgĩtwĩra congratulations mũndũ atakĩhĩtĩte for 22 years rĩ uko mwetereirie ũndũ rĩ 22 years rĩ it has been a journey twetereire mũno congratulations to all the Arsenal fans last season twahĩtirie twathiĩte wega ona no gũtũrera atĩ tũtirĩkagia ũyũ atigĩti hanini he Cynthia wĩke atĩa tio nini ũkenene ũrĩa gathigũkũ so congratulations to all the fans yes timu itũ nene ya Arsenal congratulations Korea Saka everybody we want to say congratulations to akina Gabriel Jesus na athaki othe na ginyagia kwĩ coach witũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte especially season ĩno we really want to say nĩ tũkenaga oro na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkĩtania na tabarĩra ĩyo ithuĩ nĩ njũria cia ngwacĩ kwenjera we nĩ njũĩ ũrĩ mũhĩgĩrĩru nĩ njũĩga maũndũ-inĩ macio wa mũico mũno rĩ age nĩũĩ marima mothe makĩenjwo mabarutagwo na igũrũ ndiũĩ ndũĩ tũtarĩrie
Uteri wararugo guo. Karo gitu kirigira ora kurigira ubete rako. Hemuzo. Ada tabu kue, dori buku itu era kamera ini. Lagi yang udah bekuru yarika, daire batiarerea, daidia gaiwa kwa dikarolireo. Lero udah bekuru ini. Kayu ini waktu buat kagak nasi bayi di gue mau Korea di lah. Ini ada di sini beradika. Ada gue yang ini koro. Gairo atau jiti dia kodoku. Itu dirikali. Dari rokar ada dia raka. Juki. Akanya tu kata dia orang kaya dah. Gay tu di cara ini. Gay dia tu le. Hera kau dugora tu tari hai within few minutes before kali tu ene. Nuiri ya gutu he a strategic plan. Na tukiona na wahoti guthomithia in deep muno na kiguo ati andingi muno maturiraga ati andingi muno mahotire gukorwo ringi maki understand digati andu aria matenda maundu maritu ithomo iria nditu but in simple terms tuigaga ati we are on the right track. We are on the right track. Twaragia atiriri kuma togo ne tukwenda kuongerereka nturenda guthie thoko-ini nene ri twaragia twiha tukiwa ne tuthiite stage inya tuthiite stage itagwo ya application tuthiite stage ya allotment tuthiite stage ya onboarding na nä gå thire rathia na rä u twerekeire stage ya nä kä å rangåtha ukwenda tukiaria na kagoni umenye riu ndukarite bunjo haha ureke twaranirie nake twaranirie nake takwarie ndwenda nyingire conversation yanyu iyo nä itå naä nä tå kwaritie twanjia kå remano na nturare twi stage ni ya growth na tukagwa turenda gukinya ha tondu mundu wothe watwikire omwe witu ri maciaro make message ni no ya growth uria tuthiete tukinyukitie na mundu no take time ya guthie through that video hena video twekite muthenya wa Sunday na nä ngwikira link yayo haha search that no rumirire maundu maria twa discussire na mutaratara ucio nginyagia uria tuguthie tondu we want to spread into many countries in Africa and we want to build for many people. Vision itu nä rauga riu to offer structured and innovative housing programs in Africa. Na bicia nä twina na nä wego mere tutirio Kenya riu tutirio Kenya twi thiini wa mabũrũri maria mangĩ mothe Kenya kwĩ mũndũ wĩ haha rĩ wĩna biacara mabũrũri macio tũrathiĩ na we ndarĩ athiĩ kuo no courtesy of Promito akorwo nake arĩ kuo na that's what we are looking forward to. So ngukenda kuga yes, the strategic plan is there and twaritie nginyagia na tuka demonstrate ikinya gwa ikinya na njokie ngatho muno ni tondu wa andu aria nginyagia mandikite messages nginyagia gwitu makauga nginyagia uria marona where we are headed. Kwina andu mariga andu twike mwarimu ngamera wi mwarimu ni thomithanagio tuku nathomithagia ikano natuthomithagia so manyumba maya mothe mukoretwo mukiona guku na tuguthi na mbere na gwaka maingi turenda kumeka in a structured and innovative way tondu nginyagia deficit iri kwa manyumba nene muno turari uhoro wa since 2019 turari uhoro wa 2 million houses iria irabatarana na irathio na mbere na gukiongerereka na tukauga tugwika uguo atia
anyway ndikwenda gucoka he video ni yo tondu I took a bit of time na nigwikira link yo nigetha mundu ũngĩenda kũmĩrorera. I took a bit of time guthie into details na kuharĩria document yo takes a bit of time ti kaundu ga gukira kuga eno it takes a bit of time tondu nginyagia demonstrate uguo nigwenda na uke nginyagia kuria gwitu wabici-ini na nituongererekete muno riu nginyagia twina other senior directors agututeithiriria ku implement tondu he handu wira ukinyaga meciria meru more seasoned people more experienced people nikwenda guka muthenya umwe kuria gwitu wabici-ini nigetha mugie na time now omorangie ciuria ona ukione what we are doing. By the way niturenda guthama tuthie same building ni tuguthie roko iguru tondu tũingi muno tukari mwe tukona ta twi squeezed kidogo turenda o building yoro tume hau tuthie o kuu rugongo tuthie 13th floor Pension Towers o building yo itu tuthie 13th floor actually gwiciria from next week andu aria megukoma gioka ci mundu ngibatara uteithio ri okay 13th floor ni kwa gutukora ahoera wabici ni kwa gutukora okay 13th floor ungiona ka muthenya umwe ri no kiwonio na mabici ni twakaga okay tondu yo ninyu mwakite uke wone na mabici no tugwakire tuguthondekere wega you need to come one of these days uke wone na gotagitutiki through tondu because some of us we are shareholders tuone wabici citu ria ihana by the way itone inywe ne kambuni ndugioke muthenya umwe muke na Sam Kanatoshi tugithiururukia uguo tikimonio wabici uria no njuke nake yo no ukene kule Jimmy atindaga ni ukiona kuria dindaga muthenya ucio raino kaithe tiguo ngukuoya ngiona atiriri thigothi na kuu etia kundora na kuu ngainoka mucii riu twarie riu ni twaria riu ni gukuragia atiriri reke twarie ona ti kundu kunene uratwarwo ni riri nona guku turi thutha wa haho tugone wabici kuria Jimmy atindaga wira ni twathiete Nairobi ndi uri wena wabici ingi ti ndenda ukone umuthi muthenya ungi asa ndikomba kuona na tina uru tondu ni nani ni bataire gucokaniria na mucika ugoria kwenda gatwari kuragia atiriri uracora ukangira ri nigetha ngicoke na mucii tukuite atiriri abotige uyu arie kwambe kwaria mundu mugima tukugite atiriri kangi njitikiria njuge reke ambe kagonia mbiarie ni ukwaria kagonia mbiarie ni ukwaria kotagere kanjarie kagonia coke arie we ni tugukaraniririe nawe reke njigue kagonia uria nakiaku kagoni ufangite ati horo wako. Thank you very much. Wa mbere ni ati thiku ciaku ni irathirire riu ni urikitie na nyambe ngure congratulations ni undu wa kurikia tondu nae no kwirutaniria wirutanitie ni twaciririe ati riu uguthie wira wa ng'ombe niguo waugirio kuyo kwenda no nakorwo riu ni ndamenya ndagika-ini ino ri ni ati ukoretwo ukiruta wira wa watchman na ni ngukwira atiri nani ni ngugutua miario ukingira hatikage mundu ta Faisa ari kuhurira thimu akwire ndukangire ngioka gukuhiriria ni uru muno atie kuhuragire thimu akuheage maundu makwa mo tondu nani ndurakiona ndi mundu muru ndo ni njukire ni nyumire haraihu ni nyumire haraihu okongo ndoka gukugeithia ni hitirie ni guka gukugeithia nani ndoka twamugeithia ni hitirie ni wikite wega muno no haria ngwenda kumena tukurikaniria atiriri icio wiki igiriri cia kondarena na wiki igiriri ke heo Jimmy ohoro ndukirikie uria kugaga riu ni torikitie na nä njå wä ka wä ra å raruta kå rä a kå rangä ra kamå ira å ngä kå rangä ra arangagä ra matikarå ge cio wä ra nä guo abatiä gå korwo akä ruta abatiä kwamba kå inå ka na no nyende gå cokeria må ndå gwä two Sergeant ngatho na Faiza na acio angä makoragwo kuu ona nä å ndå wa gå kå heka wä ra ä gå kå ruta thä inä magakå heka ndå nä ta kuongerwo madaraka kamå ira tå kä te ona tå indo tå rä a å ramå gå rä ire twä harä a
tuturengere tuindo tu na nigetha umenye ni twiharireirie piu kuinuke ona indo ciaku cia wira ri cie guku indo iria urabatara cia wira icio ni tubangite icio cie guku riu nie no njokirie ngatho muno ngurani ni gugutua miario uri ndukanareke akuhe maundu makwa moru tondu agukwiraga ndikainuke akuhurira thimu ndikainuke nawe ugacenjia ndikainuke ndwagiriire Faisal akuhege maundu makwa moru tuikare tukenaniire tariu uguo turiagenia gitio ithuĩ tukire kugeithania kundu kuriku kana tiguo Faisal tutiriagenia gitio turiagenia ki agitio na tukire gukugeithia riu Faisal ndakae gukwira ati ngioka gukuhiriria kwirageteria ire kuinuka na ni nguhiriirie no haria twaririe na ngai na indo ciaku nigetha na ukira riu ri Kenyitwo ni ucio amwira ukiheaga uhoro ni kiake ati indo ciaku ri ino ni afroni ya wira riu menyage weri we mfanya kazi ino no uthi wambe wigerie ona korwo ti uthie nayo kuria smek wigerie nigetha wone ni irakuiganira ino ni urirutaga wira ki nayo mfanya kazi ihana atia ni njega amirore ona amirore afroni ya wira anu gawe kururagira ng'ombe kuria ni riu wike wira kuria ri wira ya Kevin riu ni ndacoka ona teka atiriri no mere na githungu ona teka atiriri tekira like I never left tekira uguo ndumikire ni ndumikire ekira tu mione gambuti cia wira riu kiria gitokite no banga ni banga no kugurirwo wikire agikorwo kwa uriri kwa Furacia aborute ka mkigoti kiu na jacket kau ka iguru kana jacket nyingi atia ni tondu wa heho ukiri na heho wacije Faisal ndikire wega ati ni kunengera haha ni tondu wa heho Faisal ni wetirie kana hetia kathi kagira ginya furana ginya furana je no gwikira toige no gwikara uguo ni ndi muthuri mukuru no na ndi na mbui asa to ginya rute kira niko haruka dede ore uguo we thabarĩ yaku ithe ndĩakĩthiĩ wega mũno nona ntiga nanyingĩrĩria no kamani nĩ okuhe riboti nĩ ngũmwĩrĩte ũraikara wiki 2 na nuthu nĩ igĩrĩ sorry nĩ igĩrĩ tũkugĩte igĩrĩ nĩ igĩrĩ tũkugĩte igĩrĩ na tũkarĩkanĩra igĩrĩ wĩkuona indo cia wĩra cioka rĩ ikinya kagoni nĩ akũnjĩra nĩ cigana nĩ igĩrĩ ka ũtaranjigua ũkĩnjĩra tondũ kĩra mũne kuga no ngakĩndũ ta thikũ 10 kana thikũ 14 amba wĩkĩre ũguo mũhingũre haha ndũkĩmaragiria nĩarũmirwo nyama mĩkĩra na gĩthũri tondũ menye rĩu era nguo nyingĩ gũkĩra kĩrĩa karanjagĩrĩra ũguo na woka rĩu ndũrĩrutaga nguo iria uma nacio no ĩno ũrĩharũkagia igũrũ no ĩno ndĩharũkagia igũrũ tondũ nĩyo ya wĩra tondũ nĩyo ya wĩra nayo kĩmĩmenyerere nĩguo nĩngũmĩmenyerera kweli na mũkurugenji we ndetĩkia nĩ wacoka wĩra thikũ 14 thikũ 14 nĩ thikũ 14 kara haha karathĩ tu nĩ kuona ũrĩa kũmwagĩrĩra ni kagiganĩra na ũmenye ndũgakĩe gũkĩnjokia smeki rĩngĩ ngĩruta wĩra no nĩ ndetecire ngĩmenya mwĩrĩkũ ĩrĩa ingĩarehirwo cime ndĩngĩarehirwo smeki ingĩarehirwo smeki hau nĩ ndahĩtirie ni hau ndikwenda gũgũtua mahĩtia nĩ ndahĩtirie ngũkana tiguo nĩ gũtherũkia menya mwĩrĩkũ cira ciragwo na ũrĩa ũngĩ ke tũtare thikũ icio 1 2 3 4 5 1 2 3 4 6 7 8 9 9 thikũ 14
Eci cio 14 14 nicio nguhorera ndugukiandika karatathi nigetha Faiza athi nako kau nĩ ngwandĩka ni wandike nako athi nako nyandĩke after 14 days after 14 days after 14 days tukuona kana ni kwandika kana ni athiete thukuru nani ndi ngukona kwandika oro riu unengere Faiza ngikona na maitho oneko gegũthima kana ndathiĩte thukuru guthima ni ndugithio ikagĩra na ibuku after 14 days ni after 14 days ngwandĩka rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ no gũtũhoithia ndikomba kuhoithia utakiandikite wambe wandikithie nigetha tunengere Faiza mahoya marokanĩra hana karatathi atiri mwana witũ mundu ambaga kwandika karatathi nigetha gakanengerwo Faiza nigetha riu tukirikia kurikia mahoya ni turikitie maundu ikatiriri aya samurehe karatathi tondu ibuku ri ngari-inĩ rĩ ibuku riho na karatathi keho nyandĩke ni wandike ũrenda kĩndũ kĩandĩke kĩndũ kĩandĩke ndukiruta karatathi hau akainũka July si July ni July 35 July 35 ni July 35 kagoni ni July 35 asa itithiko icio cia hau gatagata-inĩ Julius Morito marĩtwa make mothe ni Morito okay 14 days left. I will come for him. Come for ni njogu amu ni njogu ni kiega ta gĩkĩ ũgũrĩte kĩega biũ ndũgakanja nĩ gũkanja wa mũhũri waki ũcio ĩno ndĩkĩrĩ signature yakwa o ndũkĩkarute rĩu mũnengere gaka ni mũrutĩre mũnengere oro ona gũtangĩkua arĩ we ndĩmũnengere ndũgũthiĩ kũneana kũrĩa ndiathiĩ kũneana kũrĩa nĩkĩ nĩ Faiza ũgũkua twandĩkĩte mweri 35 mweri wa mũgwanja neana hau ndikũkĩigua heho mũno kũrĩa aca akĩrĩ hau thikũ keithĩtie nĩ ũrĩkĩtie ici nĩ wacienda ici nĩ wacienda itigũgĩkuo nĩ Faiza nĩ wacienda ndacienda itigũgĩkuo nĩ Faiza cia wĩra kũrĩa itigũgĩkuo nĩ Faiza nĩgetha athiĩ acige kũrĩa ona ĩno ithiĩire kũruta amba ũikare thĩ ũtũhoithie rĩu gĩũke ũhoithie tũkambe amba ũtige ũke ũkohoithie rĩu njoke hoithie nĩgetha ndute nĩgetha ĩkuanĩrie nĩ Faiza hamwe ũhoe mawĩra marĩa mothe rĩu ũrĩrutagĩra na marĩa na ithuĩ tũrĩrutaga na ũkĩhoera wabici itũ njerũ no igua nĩ tũrathamire wabici njerũ hoithie wabici njerũ no igua nĩ tũrathamire o rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani o rĩngĩ Kagoni ona nĩ acoka auga nĩ mweri 14 ngainũka mweri wa mũgwanja na rĩu nĩkĩo twahoya mawĩra marĩa ngũcoka mawĩra marĩa ndĩrutaga na kũrĩa Kagoni nĩ agũbangĩra na mũndũ nĩ aheaga mũndũ thikũ ya mbere nĩ aheaga mũndũ na arĩ thikũ ithatũ kana thikũ inya ecokere kana wĩra nĩ akũruta kana ndakũruta ya gũpurumũcika rĩu nĩwe ũkanjĩra Kagoni na ndamũhoera obici iyo marahingũrire njerũ obici iyo njerũ marahingũrire ndamũhoera arutage wĩra wega ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ mũgia ona kĩ ona ngũgĩ wĩra ũrĩa arutaga ũmũteithie nĩkĩo twahoya ũmũteithie wĩra wothe maũndũ marĩa moru mangĩoneka moru ũmwehererie ndakanyanyitwo nĩmo nĩkĩo twahoya na twetĩkia amen ndahoya ũru mahoya mega mũno mahoya mega no he ũndũ wiga atĩ anga hena thikũ ũrabatara kũheo nĩ ciake ũrabatara ũheo atĩrĩrĩ ngathi nyambĩrĩirie wĩra ndathiĩ ĩndona hĩndĩ ĩngĩ ndwahete thikũ akĩrĩ gũthiĩ ũthiĩte wĩra-inĩ thikũ icio waheirwo ithuĩ tucio wathire gũtherũkia manyamũ mau aca gũtirĩ thikũ ndaheirwo ndatherũkirie ndĩ wĩra-inĩ nĩkĩo ndanyitirwo na nĩkĩo ndera Jimmy ndahĩtirie tondũ nĩ ndathire gũtherũkia mĩnyamũ ĩyo ndingĩatherũkirie nĩ handũ ndaria ũũ nĩ hau nĩ ndahĩngĩcire rĩu rĩ Jimmy tũkĩrĩkĩrĩria no kwĩra andũ mahingũre construction account andũ aya othe by the way ũrona nyũmba ici ciothe ũkoretwo ũkĩonio gũkũ ciothe rĩ mambĩrĩirie na ikinya rĩrĩ ĩmwe ya kũhingũra
Nigetha rikuone Faisa. Sikuone Faisa. Mambiri na kuhingura construction account. Mahingũrie construction account. Na kũrĩa angĩ makoretwo magĩcokanĩra 30% yao. So nĩ ngũkenda gũkĩmũ invite inyuothe. Mũndũ ahingũre construction account, tuonie kũrĩa ũrenda tũgwakĩre, nyũmba yaku ya gũkomborithia, nyũmba yaku ya gũikara, nyũmba cia holiday homes, nĩ ũkoretwo ũkĩona nginyagia ma holiday, nĩ ũkoretwo ũkĩmonia gũkũ nginyagia holiday homes, tũrakĩra andũ a cottages, kĩrĩa kĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gĩothe tũkorwo tũgĩgwakĩra. Please. Na tondũ rĩu tũraheirwo notice ningĩ. Nĩ ũndũ wa maguta maya maũndũ maya ma maguta ningĩ indo nĩ irongereirwo. Irathio ciongereirwo. Njĩra andũ matake advantage. Andũ arĩa ithuĩ tene tũtirĩ twamongerera. Na haha mũndũ turakira atwira ka he maro tumwandikire tukamwira ni tukoretwo twinyitĩtie muno no ndu tungigitinde kũbiũ tutirũ na no ikio ikagie ringi tukoretwo twinyitĩte andu aria angi othe mongereire andu notice ya marangi na kitu tukoretwo twinyitĩte so andu ni ngwenda gũkĩ request members aitu mathie na mbere na gũkĩhoera bũrũri no mundu agitĩka advantage ya gũkĩgũra construction account na kuria kũngĩ ni ndakwĩra ni ũrageithirwo ni mũtumia wetagwo Florence nake ni eyo kaya gwithuguma maita maigana ni mundu Florence ndukujirite ni hindwaje Florence ni ajirie ngugeithia muno Florence ni murata witu na ni okite wabici ni investor araheire karugano very very inspiring na najiraga uria kana gake gathire cukuru mo one of the leading schools ni undu wa witikio one of the leading schools thini wa bũrũri witu wa Kenya under sponsorship thukuru ndire yaheana scholarship no Ngai ni atemire njo no we uria undu wa witikio na agitikia mwana wake ni agathomera kuo arathomeire kuo ahega rimwe ni njemanagia na turugano very very inspiring tondu aria matwirораgira guku na andu aria matubuatana ni anjiria ngugeithia no ndagithika muno in fact na ni murutu wa hey let me tell you Florence yaheire karugano gake very deep very very inspiring very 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 inspiring na ni investor wa kuria kwa Promito so Florence wamukire ngeithi kuma kuri kugwa karanja na mamukira ngeithi ciaku na family yaku wamukire muno na njirie ni ndi umwe wari ndimuhoyagira every day ni ndimuhoyagira muno so aranjiraga riria tugaga uhoro wingi nginyagia wa novena we niyo tonio mahoyo aria mangika ona hena murata wakwa ndiratungania nake mena etagwo Beti na muthuri wake gwitwo Martin njira gutungana ori ati hindio andu matu twari na bara ri mathia makabuku mitha makaugaga mitha matohoere tutoi mitha ikaigagwo hey tubene kio tutagwaga uguo ni andu matwendete gutuhoera ona ithu no tukihoyage you know that is God those are interesting stories that's for sure so namba itu ya thimu ni 0729506506 wambiri thabari yaku ya kwigira mucio waku ona ya tukuonagia mambiririo toguo so take advantage of the season na niguo kwagira thank you very much I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you,
I think I would have just built a shell. Okay. Then like every other Kikuyu I come in, And that's I wait the until I finishes can for get you. another road. Maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hii ndio itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. I'm delighted. We worked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father,
God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ndio ndo ono magi uruta mahitia na ona ndeke njuge hatiri undu ono mwe njuge atiriri ucio ni mwega na wira ni arutite mwega niki gya gukenia muno. Let's begin from there. Oje to matawa ri ndagikirite mega na ngori ni mega ya thiini ku guothe ri sawa ri ni njega ni ndi handu ingi muruta mahitia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.